Ndioikwe ndegoka muturire-ini uyu wikare thi withuwe mutwe ujicirie ene iroto cia ngoma kana iarite mwiro wa ngoroto nginya ukinyanire ni maingi mega muno na nginya maritu twahitukiire ithuere otumaniriirie kufumbuo ciongoma ningira githino fantasy wendo ari decided thina uria watumire Elena Odige wageire mathagu no kiumbuka ta igogo mĩario ĩrĩa we waririe nĩ yathingithirio na ndoigago kahikio nĩ mũndũ wĩna hĩa. Extraordinary, supernatural. Wajiraga faleo mwari nayo mbere yakwagithĩtie thayo na gũgũcambithia ndienda kũimagini thutha wa kũndiga waikirio nowe ngũrũ ĩrĩa matahĩko ũndũ ũrĩa watũmire ngũkue wana nĩ gũtũma arata manjĩre nĩ wandeire wendaga tu nyararo tiso ningi pete ni ndia gũtuĩrĩire no nĩ ndagĩthomire thĩna ũrĩa watũmire Elena Odige wagĩire mathagu no kĩũmbũka ta igogo mĩario ĩrĩa we waririe nĩ yathingithirio na ndoigago kahikio nĩ mũndũ wĩna hĩa. Kana mũndũ wĩna mathagu kengwĩro na wamena igana kwĩmena Jehova nĩ anyendete ona Jesu nĩ anyenda gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩiga thĩ no guka nĩyo igaga ndwanja nĩ unifomu kĩronda wekĩrire kore no yakwa kĩrĩ o fresh ona no wĩcirie nĩ kĩaira miaka 3 na nuthu yandeire safari sikukuaga na sitakukaribisha thĩna ũrĩa watũmire Elena Odige wagĩire mathagu no kĩũmbũka ta igogo mĩario ĩrĩa we waririe nĩ yathingithirio na ndoigago kahikio nĩ mũndũ wĩna hĩa. Watumire nyarare netuthelina tama mbere dada mauti nyuma ikĩgĩrio nĩ mũhiki kona na ndamĩkio ĩngona kangũtũra ndĩrũng'ire nja tiga kũng'ũang'ũa warekio taikara no nĩ ũrĩa watigire na ndirĩ ndacenjia ruo rũrĩa rwa ngoro ndaiguire wandiganire ndĩingĩenda kũrũigua na ndikenda thĩna ũrĩa watũmire Elena Odige wagĩire mathagu no kĩũmbũka ta igogo mĩario ĩrĩa we waririe nĩ yathingithirio na ndoigago kahikio nĩ mũndũ wĩna hĩa. Kana huria kana mũndũ ũrombũka
atere no ndiramikunya hakuna kuguagua eguo nĩguo kĩoi eni wakaruya